Kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩthugundĩtwo ĩrĩa ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũthugunda ũrĩa taũni ya Thika ĩgũtuĩka mũciĩ mũnene. Hamwe na marĩa matanyĩtwo wona taũni ya Thika yatuĩka mũciĩ mũnene nĩ hamwe na kuongerereka kwa mĩeke ya mawĩra makĩria ma 50,000, tabarĩra cia barabara gwĩkĩrwo rami, gũtambio kwa maĩ ma kũnyua na tabarĩra ingĩ gũkinyanĩra. Nĩ twambia mũbango wa gũtua Thika ituĩke an industrial smart city, na industrial smart city nĩ ikoragwo na mawĩra, the plans iria cikoragwo cibangĩtwo to ensure that are geared towards an urban area becoming a city. Nĩ tũrĩ na area irazonilwo as the EPZ area a Delemonte, na nĩ tuigĩte acreage ya over 300 acres area ĩgũkorwo na EPZ zone, na kwĩna EPZ zone nĩ tũkũhota gũkorwo na industries nyingĩ mũno cigũkorwo cigĩthiĩ kwambĩrĩria manufacturing kũu. Hamwe na mũciĩ ũyũ mũnene wa Thika, kaunti ya Kiambu no ĩkoretwo ĩkĩhĩtũkia arũgamĩrĩri a mĩthubarĩ ĩrĩa yongereirwo kaunti-inĩ ĩno nĩguo kwanjĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra iria iheagwo kĩgĩna nĩ bengi ya thĩ nĩguo gũcenjia ũthiũ wa matũra maya. O handũ hothe city yatuĩka noguo maũndũ mangĩ ma development mokaga, ona matagũkorwo nĩ thirikari to invest in, andũ nĩ mokaga marũmagĩrĩra kũrĩa taũni yathiĩ, na kũrĩa taũni yathiĩ andũ maingĩha noguo nacio biacara irũmagĩrĩra andũ acio kũrĩa mathiĩ. Na maũndũ mangĩ ma development nĩ magũkorwo makĩoneka tondũ Thika nĩ ĩkoragwo ĩnyitanĩte, no rĩrĩa gũkorwo ĩhingũkĩte mawĩra nĩ makuoneka, iganda cionjĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũkenio nĩguo nĩ mathibitarĩ na andũ aingĩ magĩe na mawĩra ta anake anini. MCA a wodi iria ikoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Thika matanyĩte kũgunĩka na kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi birioni 1 iria iheanagwo nĩ bengi ya thĩ o mwaka gũkũ makĩnyita mbaru mũbango ũyũ. If we had that city now, we would have been talking about an allocation this financial year of close to $1 billion. If we had actualized this at that time, there are municipalities that we commissioned then that will be benefiting within this current budget. Mbeca icio nĩcio igũkorwo cigĩtũteithia mũno ũndũ wĩgiĩ infrastructure. Ndari ũhoro wa infrastructure, ndari ũhoro wa bara, ngari ũhoro wa matawa, ngari ũhoro wa sewerage connection na maendeleo marĩa maingĩ mothe tũgũkorwo tũkĩona. Koguo njuge andũ a Thika, ĩno nĩ dream njega ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩ-actualize thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Ndagĩtarĩ Kĩmani wa Matangi, na ithuĩ nĩ nguga tũgũkorwo twĩ part of the history. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.